Good morning. Morning to Ũhoro wa you. rũcinĩ. Nĩ mwega biũ. Ngai nĩ akũrathimĩte na agagwĩka wega. Biũ biũ. Ndũkĩgeithie mwĩroreri. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV na karibu sana katika programu yetu. Itũthiĩ na mbere na rũgano rũrĩa twakinyirie gatagatĩ. Ĩĩ. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Na nĩ watũhete ũhoro ngwĩciria ũgũtũhutĩrie kuma haha. Ah, mũthuri akinya nyũmba na akinya nyũmba we ũgĩthiĩ toro ũkĩmũtiga metha-inĩ. Tũthiĩ na mbere kuma hau. Okay. Angĩkorwo ndwakĩrĩ hamwe na ithuĩ, njĩtagwo Pastor Joyce Wangui. Na ngoragwo na kanitha wa Kingdom Seekers harĩa Gĩthũrai, na ũmũthĩ nĩ tũrathama kuma Gĩthũrai 45 tũthiĩ handũ hetagwo Car Wash, gatagatĩ ka Roysambu na Gĩthũrai, hau nĩho tũrathiĩ ũmũthĩ. Now twakinyĩtie nĩ ndauga nĩ ndarĩtie ũhoro wa mũthenya ũcio ũtukũ. It was at night, kwarĩ Sunday. Niĩ nĩ ndathiĩte kanitha na mũthuri ndathiĩte kanitha, koguo hwaĩ-inĩ rĩ, tũkĩrĩa wega supper, tũkĩruga, tũkĩrĩa wega, ngĩhoithia. Na thĩinĩ wa nyũmba ĩno twarĩ na mũthuri na ciana igĩrĩ. Twathiĩ toro, nyũmba ĩrĩa tũikaraga rĩ two bedrooms, ciana ciakwa igĩrĩ makĩingĩra bedroom, tũgĩthiĩ bedroom, tũgĩtiga baba witũ sitting room akĩona news. Na nĩ ũraririkana tũgĩte nĩ akoretwo akirĩte for some time, na ta Sunday igĩrĩ agakorwo atathiĩte kanitha. So that Sunday was the third Sunday. Koguo nĩ twakoma thaa 8:30, nĩ thaa ciakwa cia gũkĩra kũhoya, na nĩ ndekĩrĩte thimũ alarm. Ĩtanarĩra alarm, ĩtigĩte ndagĩka 5 nĩguo ndokĩrire. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrora nĩ thaa cigana, ngĩkora tigĩte 5 minutes to thaa 8:30. Arabu ngĩ realize mũthuri ndarĩ aroka gũkoma, na ngĩciria nĩ atĩa areka nginya thaa icio rĩ, tondũ ndiarĩ kawaida yake ya gũtigwo kana gũikara ithaa rĩu rĩ. Akĩingĩra bedroom, agĩthiĩ handũ kona aigĩte mabuku ma Bible school. Ahetwo mabuku maingĩ mũno Bible school, na tondũ arĩ mwarimũ rĩ, niĩ ngĩciria no anga ibuku eka atĩa. Arathoma. Ĩĩ, aruta hau, tondũ ndakirie thitima. In fact, ona bulb yarĩ hĩu. Koguo okire akĩtie gathimũ, akĩthiĩ akĩoya kĩndũ, no ndarona ndarona ndaranyona, tondũ rĩu ndiũkĩrĩte gũkĩra, no ndĩ ũrĩrĩ. Koguo nĩ ndamwona nĩoya kĩndũ na nĩ acoka sitting room. Niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, wona oka gũkoma basi rĩ, nĩ ngũthiĩ Kũhoya. Kũhoya, tondũ harĩa ndahoyagĩra nĩ sitting room, ndigagĩthumbũre mũndũ. Niĩ na ngĩcoka ngĩgarũra na nĩgetha ngome wega, no itananyita toro wa biũ nĩguo ndaiguire maguta ma tawa makĩnunga. Ngĩrigwo thaa ici rĩ, angĩkorwo araruga kĩ na stove, akoretwo kahinda kau akirĩte, ekĩra meko kwĩna gas, so ndĩrarigwo stove na nĩkĩ areka. Irokanĩra ha? Ĩĩ, yokanĩrĩra ha. So arabu something else, ngĩigua ũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mothe ti mega, na I believe that is the Holy Spirit. Ngĩũkĩra, ndathiĩ kũrora nĩ kĩ. Ngĩhingũra mũrango wa bedroom, nake kumbe nĩ gũka egũkaga bedroom. Koguo nĩ ta kũmũhingũra ndamũhingũrĩra. Ndahingũra mũrango akĩingĩra. Rĩu rĩ, maguta marĩa ngũiguaga makĩnunga, ndahingũra rĩ, maguta marĩa ngũiguaga makĩnunga rĩ, ngĩigua nĩwe rĩu ũranunga maguta macio, nĩwe wĩitĩrĩirie maguta. So ngĩcoka coka na thutha, arabu nĩwona rĩu kĩguoya kĩrĩa kĩnyitaga rĩu ngĩrigwo what is happening. Ndacoka coka na thutha, agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Unajua tunaenda?" Ngĩmwĩra, "Tunaenda wapi?" Akĩnjĩra, "Ũka." Akĩnyita guoko, tũkiuma bedroom, twathiĩ rĩu sitting room. Na nyũmba ĩrĩa tũikaraga nĩ mĩrango, harĩ na corridor, mĩrango yothe ĩrorete that corridor. So na sitting room yarĩ na mũrango. Kumbe mũthuri ũyũ arutire meko riko na aigĩrĩra sitting room na hingũrĩra nĩ iraruta. Meko. Ĩ, meko. Koguo rĩu ngasi ĩihũrĩte nyũmba ng'ima. Gas rĩu rĩ, to gũkiuma ĩrakiuma. Ah, na acokia mũrango. Koguo tuma bedroom rĩ, twokire tũkĩrũgama mũrango-inĩ wa sitting room. Ahingũrire mũrango oro ũguo, akĩnjĩra gas ndio hiyo. Ngĩmũria, "Unataka kufanya nini?" Ona ndiarĩkirie kĩũria kĩu, kumbe kĩbiriti gĩ guoko gũkũ kũngĩ. Andĩkire guoko kũrĩa kũnyitĩte, agĩakia mwaki kamũgĩ kamwe tu. Rĩu rĩ, arĩ na maguta na sitting room rĩ kuma na gas, koguo anyitire mwaki pop kuma rũgongo nginya kĩanda. Arabu nĩ ũndũ wa gas, sitting room yaihũrire mwaki pop, the whole room, kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kũu, yani mwaki ũihũrire ta Na maũndũ kwĩna thitima na kĩ. Rĩu rĩ, kila kitu siiko to ũrĩa tũgĩthire toro. Rĩu rĩrĩa anyitire mwaki rĩ, twarũgamanĩte nake, ngĩrũga thutha mũrango wa kumĩra wĩ thutha wakwa. Yarĩ mĩrango ĩrĩ, wa mbao na wa cuma. Ngĩhingũra mũrango wa mbao, wa cuma niĩ ngwĩkĩrĩte kuburi thĩinĩ. Oh my Koguo God. Tũtingiuma na twĩ first floor na kwĩna ngoroba ingĩ igĩrĩ igũrũ. Rĩrĩa anyitire mwaki, akomire thĩ, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ nĩ angĩeciririe anyite. Nĩ agũkaya kana akoma thĩ? No akomire thĩ. Mũthuri ũcio ndakaire. Oh Mũthuri my ũcio God. ndegaragaririe. Mũthuri ũcio akomire thĩ. Rĩu rĩ, mwaki na arabu kĩongo kĩrorete bedroom ya ciana, kwĩna ciana ici tũirĩtu, warigana ngiuga mwanake arĩ cukuru. Koguo nyũmba ĩno ndĩ airĩtu erĩ. Rĩrĩa ndacokire na thutha, ndarugire na thutha rĩ, ndona mũrango haha hatirĩ hakumĩra, twĩna hena kuburi rĩ, ndagũthire just once na nĩguo ndonire ũteithio witũ ndũngiuma na kũu. Thank God nĩ ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũthenya ũcio ndathiĩte kanitha na the sermon of the day was about the fire. No nĩ ũrĩa Ngai akoragwo akĩaria na mũhunjia ugaga atĩrĩra, wĩ thĩinĩ wa mwaki, call Jesus the fourth man and he will surely come. Aragia ũhoro wa kina Shadrach, Meshach na Abednego, ũrĩa Jesu okire thĩinĩ wa mwaki ũrĩa. So rĩrĩa ndonire hatirĩ na ũteithio rĩ, I just called Jesus. "Jesus, you are the fourth man, come in this fire. Jesus, you are the fourth man, come in this fire." Ngĩta Jesu maita matatũ and Jesus came, tondũ in fact Rĩu hĩndĩ ĩno ũreta Jesus, ũrũgamĩte kana nĩ ũretha gwa kũrĩra? Rĩu rĩ, ndũgamĩte hau. Now the man is here. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndeta Mwathani rĩ, I think ngĩũkĩra, ngĩ my sense came back, nĩguo ndaiguire ciana ciakwa igĩkorora thĩinĩ, ngĩmwĩtwara. Ndogo nĩ ikinyire kwao. Yes, ndogo na mwaki citingĩrire. Ngĩta karĩa kanene getagwo Maureen, ngĩmwĩra, "Maureen, toka na ũtoke na mtoto, tuingie bedroom." Oh my God. Bedroom kũrĩa ndaumĩte mwaki ndũraingĩra. Koguo ndonire ciana ciakwa nyitanĩte moko, niĩ ngĩmatongoria, ngĩthiĩ bedroom, ngĩhingũra ndirisha, ngĩenjeru kuga nĩ mwaki nĩ what rĩu rĩu. Rĩu Rĩu nĩ nĩguo kuga ndaugaga mbu. mbu. Ĩĩ, so andũ neighbors makĩambata, arũme makĩũraga ngirathi, but now the grills cia Grill ndirisha cirĩ oho cia cirĩ oho ndirisha. cirũgamĩte. Rĩu rĩ, ngĩrora thutha nĩgetha njĩre ciana ciakwa atĩrĩrĩ, tũkuhĩrĩrie haha ndirica-inĩ tũgĩe na rĩera kuma na nja. Ngĩrora ngĩona ndĩna mwana ũmwe. Ndoririe Maureen, "Abigail ako wapi?" Ngĩnjĩra, "Mami, sijui ameenda wapi." Oh my God. Thaa icio rĩ, gũtirĩ handũ ha gũthiĩ gũcaria mwana, tondũ rĩu rĩ, every other room mwaki ndũkĩingĩrire, no ĩno room tũrũgamĩte. In fact, Kezia, harĩa ndarũgamĩte na ndiathire ndirica-inĩ ĩyo, ndonire nĩ twathira hinya ũrĩa ndarĩ naguo wothe ũgĩthira. Ngĩrũgama harĩa ndarĩ, ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, "God, all souls belongs to Hĩndĩ you." ĩno nĩ ũrahĩa, nĩ ũrahĩa nĩ mwaki. Rĩu rĩ, niĩ ndahĩire rĩrĩa tũkũrũgamĩte nake, rĩrĩa mwaki waripũkire rĩ, nĩ ndahĩte ũthiũ. No bruises citiakĩingĩrire mũno. Ĩĩ, Ĩ, no ciarĩ o cia igũrũ. Ciarĩ cia igũrũ. So rĩrĩa nderire Mwathani, "All souls belongs to you," ngĩcoka ngĩmwĩra mũno, "Mwathani, wahana wahonokia kũrĩa guothe ũngathiĩ, Mwathani, nĩ ndĩthiaga ngiuga mawĩko maku nĩ manene." That was the only prayer that I prayed, and within no time andũ maki arũme nĩ Hĩndĩ ĩno rĩu maumire. mũthuri no arahĩa? No arahĩa. No mũrona akĩhĩa? Tũtirona tondũ ithuĩ nĩguo twĩ bedroom. O nĩ mwahingĩra bedroom? Yes, twaingĩra bedroom tũtikĩrĩ. Tondũ bedroom gũtirĩ mwaki, no ndogo. No ndogo. Rĩu rĩ, mwaki nĩ ũraingĩra, but rĩu thaa icio rĩ, tũtirahota kwaria, nĩ tũtigire kwaria, nĩ tũtigire gũkaya rĩngĩ, tondũ no gũkorora tũrakorora. But thank God, arũme magĩũka magĩtinangia the ũrĩa Grills. ĩĩ, mwana wakwa Na nĩ nĩ warĩ wa ũtukũ, mbere. Yes, thaa maratinia na 8. kĩ? Rĩu na kũrĩa marutire Nĩ cia cuma. gũtinia. Yes, God works in a mysterious way, tondũ no nginya angĩahonokirie, tondũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Nĩ ciatinio ndirica? Kana gakwa nĩko ka mbere kũrutwo. Kũrutwo. Ngĩgucĩrio hau, arũme makĩingĩra, makĩruta the man do the same window, makĩruta the other girl, mũirĩtu, kairĩtu. Mũthuri nĩ arutwo nake? Ĩĩ, othe tũrutirwo ithuothe. Koguo nao no kũriski kũingĩra mwaki-inĩ ũyũ tondũ nĩ ũnenehire biũ. Yes, nĩ maingĩrire makĩruta mũthuri na makĩruta mwana. No rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩgetha maingĩre rĩ, mwena ũrĩa kuma na mwaki wa sitting room rĩ, nĩ mamanĩnjire mwe gũikia maĩ, koguo meko rĩ ndĩna burst ikinyire handũ ya kana peke yake, you see. Koguo nĩ mabunjĩte mũrango kũrĩa tũmangĩra kũthiĩ kwanĩka nguo, no nĩ mũrango wa na thutha. So akĩrutĩrwo ndirica, mwana wakwa akĩrutĩrwo ndirica. Andũ angĩ nĩ macaririe gakari tũtũ tũ taxi, makĩingĩrio ngari marĩ erĩ, tondũ nĩo marĩ Thaa icio very critical. Mũthuri eho kana nĩ akuire? Gũtirĩ mũndũ mũkuo, but twakinya Kenyatta, tondũ acio nĩ walitangulia hao kwanza. Twakinya Kenyatta nĩguo ndakorire ndetirwo nĩ ndagĩtarĩ, akĩnjĩra mwana ndanakinya thibitarĩ. Oh my God. No kakĩrutwo gatiakuĩte, no Kairĩtu kau kanini nĩ nĩgagĩsuffocate. gagĩkua. Karĩ na 6 years, yeah, gagĩkua. Arabu nake mũthuri, hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ndakorire rĩu nĩ ndarekĩrwo oxygen, ahĩte 110%. What? Yeah. Nao niĩ na ndakĩhĩte ũthiũ na moko, arabu nake mwana wakwa Maureen ahĩte magũrũ. Oh my God. So na nĩ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twakoretwo twa lose kana kangĩ mweri wa gatano, and this was November, arabu no mwaka ũcio wa 2010 nĩ kwanjĩrĩria mathiko. Tũkĩbanga mathiko that the whole week, tũkĩbanga mathiko, arabu rĩu kĩrĩa gĩothe ndarĩ nakĩo citiakĩhire nyũmba, tondũ nĩ ndakoretwo ndahinga nginya wĩra na biacara yakwa yothe yakĩrĩ Mũrĩ nyũmba. Ona nguo ĩrĩa ĩ mwĩrĩ. Tũrĩ Na ona no ĩrĩa ĩ hĩu mwĩrĩ. onayo. Ĩĩ, kwanza yarĩ hĩu, but bedroom yakwa rĩ, nĩ ndĩngĩrire mwaki, thank God. Koguo ciakwa gũtirĩ kĩndũ kĩahĩire, ona ciake na Bible ciothe, everything, property cia Ngai ciothe, gũtirĩ kĩndũ kĩahĩire. No rĩu bedroom ya ciana na sitting room na kĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩatigarire. Na nĩ watwĩrĩte mũthuri waku arĩ pastor. Yes, twarĩ na kanitha. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno rĩu mwĩ thibitarĩ, what was going through your mind? Nĩkĩ gĩkĩ waigu weciragia atĩa? Rĩu rĩ, niĩ nĩ ũramenya he handũ ngwĩciria mũndũ athiaga agatuĩka blank, because now he maũndũ mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtarĩ weciria, ũtarĩ warota, my sister, tondũ mũthuri ũcio tũikarĩte nake for 17 years. 17 years. 17 years in marriage, na twahikanirie mũndũ ũyũ arĩ mũhonoku, koguo ti atĩ aroka kũhonoka, tũtiũkire kũhonokera gatagatĩ. Niĩ kũhonoka kwa ndahonokete ndĩ primary. Nao nĩ twĩkĩra thĩinĩ wa kĩhiko, nĩ twĩkĩra thĩinĩ wa kanitha, nĩ mũthuri nĩ atuĩka mũthuri wa kanitha, nĩ aingĩra nginya Bible school, maũndũ mangĩ ona ndũngĩciria. Ona ndũngĩciria. Ona matingĩkuhĩrĩria thĩinĩ wa meciria maku atĩ mũndũ no akinye hau as a man of God. So I am like, I can't understand. In fact, that week tukibanga mathiko, I never prayed, ndiahoire, ndarĩ gũgwĩra Ngai atĩa nao, tondũ rĩu rĩ, rĩrĩa mwana kana karĩa ka mbere gakuire rĩ, nĩ ndoririe Ngai ciũria nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ ndakwĩrire ngĩgĩa mwana ũcio ndiarĩ na mũbango wa kũgĩa mwana, na ngĩkwo operation ya gatatũ na mwana ũcio akĩingĩrithia, twakararagĩra ndĩ nda, tũraragĩra ngĩongithia mwana ũcio, then God nĩoya mwana. I asked God so many, many questions. So this time rĩu ũrucĩte This ciana time igĩrĩ. Ĩ, ciana igĩrĩ na mũthuri. Na mũthuri. Ĩĩ. Oh my God, ndarigwo nginya ngũkũria kĩũria kĩrĩkũ. Andũ matikuga nĩwe woraga mũthuri. Rĩu rĩ, hau tiho tũragĩũka. Rĩu nĩ tũthiĩ ho. Nĩ wiki ĩyo rĩ, tũgĩbanga mathiko, nĩ kĩrĩa nĩ mũthenya ũrĩa ũ-desire-ga kaba ũthiĩ into coma no ndũgakorwo ina kĩndũ ta kĩu ũguo, because you are like, ndũramenya ona atĩa. In fact, andũ maroka maomborezi, you don't understand what is happening. Wathiĩ mbere ya Ngai ndũramenya ũkũmwĩra atĩa. I was just nĩ twathiĩ mathiko, ngĩigwo gatagatĩ ka mũthuri, na rĩrĩa andũ mokaga kũhũrwo mbica, I'm there. Koguo rĩ, andũ magoka makahũrwo mbica makehera, ndiarĩ na maithori. Okay, wĩikare nĩ ũrĩa mathiko-inĩ mũtumia akĩragwo Bas, mũtumia wake ĩikare- nĩ aikare ĩ, harĩa harĩa ũguo, mbere. Yes. Andũ aya angĩ rĩu cousins moke mahũrwo mbica, ĩ, anga kĩ, bas, rĩu ndigĩikarĩtio rĩu gatagatĩ. This is the man and this is the child. Yes, oh, twĩna Yes. twĩna kĩrĩa Yani, igĩrĩ haha. twĩna jeneza igĩrĩ Jeneza haha. igĩrĩ. Yes. Ya mũthuri na ya Na ya mwana. mwana. Rĩu njikarĩte hau rĩ, ndiarĩ na maithori niĩ. My God. Nĩ ũramenya ũrarigwo atĩrĩrĩ, ũkũrĩra mũthuri ĩ, nĩ mwana ĩ, nĩ gũtigwo ĩ, kana you see. Ũrona ta wĩ kĩroto-inĩ, ũgũcoka Nĩ ũkĩre tori ũkore ũkĩra. tiguo. Yes, rĩu niĩ njikarĩte hau rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩokire first in my mind nĩ atĩrĩrĩ, ngĩririkana that night, ngĩona ona ningĩ ingiuma jeneza ĩyo another jeneza ingĩkua hapo, na Maureen onake angĩrĩ O tũngĩakuire tũrĩ acio Ana. tũtige mwana ũcio tu, mwanake ũcio warĩ cukuru. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagire na ngati cia kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, ndagũcokeria ngatho. In fact, njikarĩte gatagatĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo ndĩ muoyo. Arabu ngĩmwĩra atĩ na nĩ wega Ngai, tondũ ndinatigwo ndĩ wiki. I have a son and I have a daughter. Na njugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wona ta ũkinyĩte mũico rĩ, ta menya ũngĩrora wega no wone harĩ ũndũ mũtigaru wa Harĩ kwĩra ũndũ Ĩĩ, mũtigaru. harĩ ũndũ mũtigaru wa kwĩra Ngai nĩ Oh my wega. God, a Yes. powerful word. Harĩ Atĩ ũndũ ũkarora tu ũkona harĩ ũndũ mũtigaru. Nĩ harĩ. Oh, Tondũ yes. rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ indo ciothe nĩ ciathira rĩ, harĩ ũndũ mũtigaru atĩrĩrĩ, ndũkuĩte. You are still alive. Rĩu niĩ ndonire atĩrĩrĩ, ndanjire kwĩyarĩria gũkũ nĩ ngũhona, tondũ no ndakĩrĩaga, ti ndiakĩhĩte ũndũ itekũrĩa. Ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ, aya rĩ, ndinatigwo ndĩ wiki, ndĩna mwanake na ndĩna mũirĩtu. Ngenja kuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Musa, nĩwe wakua, no Joshua no arĩũkĩra. Na aya no marĩkinya Kanani. You see, sometimes you have to encourage yourself in the Lord. Tondu harĩ hĩndĩ ikinyaga ndũrĩ na mũndũ wa gũkwĩra, "My sister, ũkĩra." You have to encourage yourself in the Lord your God, ũrĩa Ngai ũrĩa ũĩ. So ngĩra Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ Ngai wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ andũ aya megũkĩte mathike andũ igana. Ana. Mangĩũkire mathike andũ ana, but Mwathani ũragarũrire mũbango, tũrathika erĩ na nĩ twatigwo andũ atatũ. Now after that nĩguo ndanjire kwaria na mũthuri wakwa. Rĩu in my heart ndamũragia atĩrĩrĩ, "Peterson, ũkĩra ũrore andũ aya, umati wa watu, tondũ andũ maikũrĩte atĩa, andũ mokĩte mathiko kuona ndungata ĩno." No I thought mokĩte kuona kĩama kĩrĩa gĩkĩkĩte. We ndamwĩraga atĩrĩrĩ, "Ũkĩra wone ũrĩa andũ mokĩte." Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ meciria-inĩ maku. Nĩ meciria-inĩ. Wone ũrĩa andũ mokĩte kũ witness mathiko ma ndungata ya Ngai. Ndamũragia atĩrĩrĩ, "Nĩkĩ gĩkĩ ũronire atĩ Ngai this time ndegũtwĩkĩra? Why couldn't you wait just a little longer? Kwa nini haukungoja kidogo? Niki kĩragiririe gwĩtĩrĩrio hanini wone nĩkĩ Ngai atũigĩire mĩaka 17 o tweterere Mwathani?" O rĩrĩa Mwathani anjia kuonania there is something areka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tondũ thĩinĩ wa family ĩyo rĩ, gũtirĩ na mũhunjia ũngĩ. Ngai no okay, twagĩrĩire mathĩna maingĩ mũno. No aririkana ngĩkwĩra tũgĩthiĩ rũracio kũrĩa andũ makuire, so many things. Na in fact ndamwĩraga atĩrĩ, he maũndũ maingĩ mũno twanyitaraga moko, tukahoya na tũgetĩkia Ngai, na nĩtuonaga Ngai agĩka. Ndamũrege atĩrĩrĩ, "Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũronire this time Ngai ndekũhota?" Ngamũria atĩ, "Ndũnona twĩ hau?" Because sometimes you have to lazima uangalie. Ndamũrege, "Ndonire twĩ hau? You have a wife, wĩna ciana, ciana njũgĩ. Why can't you decide uge atĩrĩrĩ, 'I will live for this'?" Ona kabange kiugĩte mũcoke gĩcagi angĩkorwo That Nairobi is nĩkĩremire. it. Ni ndamũririe ciũria, ngĩmũria, "Peterson, nĩkĩ kĩngĩtigithũkenera wendo wa Ngai? Nĩ kwaga mbeca? Nĩ no nĩ mathirĩ?" Rĩu ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mwathikana, nĩ mwagĩthikana, andũ nĩ makweherera, watigwo wĩ ika na ciana ciaku kuma hau? Rĩu rĩ, reke nyambe ngũrĩkĩrie haha. Twarĩkia, ndarĩkia kwaria na mũthuri ũyũ rĩ, niĩ ndĩreciria atĩrĩ, andũ megũkĩte kuona muujiza wa Mungu, tondũ Ngai nĩeka kĩama na mũtumia nĩ atigwo. Andũ mokire kuona mũtumia wa devil ũrendirie A devil. Mũthuri, a devil of a woman, ũrendirie mũthuri wake, arendia ciana igĩrĩ Oh my kwa God. devil worship. Ndetirwo devil worshipper, ngĩrwo nĩ twa nĩ kũrora twara. In fact kũrĩ andũ maugaga nĩ kũrora nĩ ukimwi watũma mũthuri eke ũguo. So kũrĩ andũ manjĩrire wanjie kũnyua ndawa nĩ ũndũ wa ciana. In fact that day nĩ nda harĩ counselor wokire kũnjĩra, "You need to be strong, you have no nginya ũnyue ndawa nĩ ũndũ wa ciana ciaku. You must be strong for your children." Oh my God. Reke ngwĩre nao, arabu rĩu rĩ, nĩ werwo nĩwe woraga mũthuri. So arabu devil worshiping ĩno yaumire kũrĩa twakoragwo Kayore. Acio nĩo kũrĩ maugaga nginya atĩ nĩ moĩ nginya harĩa kũrĩa ndatwarirwo ngatuĩke nĩ ndathire gũtuĩka initiated to the devil worship. Then they were bringing this story rĩrĩa twathiaga rũracio rĩ, twathiaga rũracio gwitũ, andũ ana magĩkua a family. Alafu rĩ, o mũtumia oro ũyũ rĩ, mũthuri wake nĩ akua na ciana igĩrĩ. So this woman amemaliza the family, na wona warora ũkona atĩrĩrĩ, these people nĩ ta mararia ũrĩa kũrĩ. Ĩ tondũ nawe nĩwarigwo what is happening, but nĩ makĩre maũndũ maingĩ mũno. After that rĩu nĩ watigwo wĩ wiki, wĩna ciana igĩrĩ, mwanake arathiĩ form 2 na kairĩtu karathiĩ class 7, na kĩrĩa mwarĩ nakĩo gĩa kwambĩrĩria mũtũrĩre gĩothe Hatirĩ. nĩ kĩahĩire. But reke ngwĩre, rĩrĩa kĩndũ gĩothe gĩathira rĩ, Biblia yuga atĩrĩ, "In the beginning God." If we put God first, reke ngwĩre, tũtitũraga nĩ tondũ nĩ tũrutaga mawĩra. Kezia, I think I told you last time, tũtitũraga nĩ tondũ tũrĩ aciari kana nĩ tondũ twĩna mawĩra tũrutaga. No tũtũraga nĩ tondũ Ngai nĩ auga tũtũre. Ona ũngĩtwarwo werũ-inĩ, angĩkorwo kũrĩ mũtumia wa nĩ kana mũtumia waingatirwo nĩ Ibrahimu etagwo Hagari. Hagari athi maĩ mathirari kũu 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 werũ-inĩ, Ngai agĩtuthũra. Ngai agĩtuthũra gĩthima, na hau hau mbarĩ ĩyo nĩ nene mũno ũmũthĩ ũyũ kuma gĩthima kĩrĩkũ? Kĩu. Kĩu, to matiakuire. Ndakwĩra twacoka Kayore, twathire tũkĩkombora kanyũmba kanini kũndũ twambĩrĩrie o kũu na kĩkondoro. Rĩu wena mwana waku na ciana Niĩ na ciaku ciana igĩrĩ. ciakwa. Mbeca iria ciatigarire cia Mathiko. cia mathiko rĩ, nĩ ndahotire kũrĩhĩra mwana wakwa 2 years, ũcio warĩ secondary, arabu ngĩra kau kangĩ twĩtĩkie Ngai. After some time, in fact mwaka ũcio nĩgetha gathi class 7, another lady Arĩ na cukuru na nĩ kwanza cukuru ĩyo nĩ yathire na gũkũ flyover, akĩigua rũgano, akiuga ndeherwo mwana ũcio nĩngũmũthomithia. So ngĩneana mwana 2 years boarding school agĩthomithio. Na agĩthomithio. So niĩ nani mbeciria tũrĩa twatigire ndarĩha cukuru, ngĩthiĩ studio, ngĩina rwĩmbo, ngĩra Mwathani atĩrĩrĩ, gaka nĩko kamũtu karĩa tũmaguta tũrĩa nĩ mũtumia ũrĩa Ndatigia- mũjane. Ndatigia Gĩkũyũ-inĩ. Yes, rĩu rĩ, tũtũ nĩtwo tũmaguta, Mwathani, from here ndigithũ-inĩ. From here we nĩwe ũkũmenya tũkũrĩa atĩa na tũkũnyua atĩa. Na reke ngwĩre, from that time 2010 until today we are talking with you, ndirĩ ndaruta wĩra, ndirĩ ndandĩkwo handũ, ndirĩhagwo mũcara, I am not on a payroll, no ciana nĩ ithomete. Mwanake nĩ arĩkĩtie secondary, ndahotire gũthiĩ university tondũ ndekire wega, nĩ atuĩkire affected. Athomire secondary 5 years, na mwanake ũcio nĩ angereithĩirie ihinda iritũ mũno mũno, no nĩ ndĩthomithĩtie gĩthomo kĩnene mũno mũno. Today he is working, akorwo hathika ena kaũndũ areka. Mũirĩtu ũcio nako katigirwo agĩthiĩ class 7, arĩ university hapa Nairobi University at second year. Na ũrĩa Ngai akoragwo agĩka, nĩ tũtirĩ twaka, tũtigĩakĩte, but nyũmba ĩrĩa tuikaraga no tũkĩrĩhaga, nĩ tũrĩaga, nĩ twĩhumbaga, and God has been there. Angĩkorwo augĩte Ngai augaga nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa, ũndũ ũrĩa rĩmwe tuĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa angĩkorwo wĩ mũhiku ũtangĩtuĩka wa gũtangatanga na kũrĩa na mũthuri, Ngai nĩ arĩ ũiru o ũrĩa, in fact, ũiru wa arũme umĩte kũrĩ o Ngai. Ndũrona Ngai no mũndũrũme. Rĩu rĩ, ũiru ũcio, angĩkorwo nĩ ũgũikara wĩ mwĩhokeku, ndũratangatanga hapa na pale, Ngai ndangĩgũtiga, tondũ kiugo gĩake akĩrũmagĩrĩra ũguo nĩgetha akĩhingie. Augĩte nĩ mũthuri wa atumia a ndigwa, na nĩma I can stand here and say that is the truth, tondũ he has been providing for us. Nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, tũtigũtũra in that kind of life that God will settle us in his own way, no nĩ atĩrĩrĩ, he has been faithful until today. Njĩraga arĩa makwĩrĩirwo atĩrĩrĩ, ta rũgama wĩ mwĩhokeku, wone Ngai agĩtũmana, agagũtũmanĩra ciana igathoma na ũgaikara. Ũngĩra ũngĩra mũndũ atĩ ndũigĩtwo nĩ mũndũ, njĩraga mũndũ, andũ makiuga atĩ ũhoro wa sponsors, yuga I am sponsored by God, tondũ nĩ kũigwo njigĩtwo nĩ Ngai, tondũ kũrĩ angĩ mathũkirie mawĩra. Ta rĩu nĩ ngwenda gũkũria, hĩndĩ ĩno maũndũ maya marathiĩ ũguo noguo na maũndũ maya magũkora, rĩngĩ nĩ ũgwĩkora nyũmba wĩ ika, ũkirĩte kũu, gũtirĩ mũndũ wa kwaria nake, ngoro yaku ĩrikĩire kũrĩa thĩ mũno, ũkaigua ndũrahota kũhoya, ũkarigwo nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai eke ũguo, ũkona ta Ngai agũtiganĩirie. Wanakinya hau na wekire atĩa? Rĩu rĩ, ndanekora hau na ti rĩmwe ona. Kwanza mbere-inĩ ndĩnderaga Mwathani atĩrĩ, Ngai, ũrĩa wekaga hĩndĩ ya ciana cia Isiraeli, ũkahingũra thĩ ũguo, Mwathani, hingũra tu imerio ndiganĩrwo nĩ. But hĩndĩ ciothe ta menya ũrĩa Ngai ekaga. I remember one day ndarĩ nyũmba, I cried alone in the house, ngenderaga Mwathani atĩrĩrĩ, ndũmĩra mũndũ tu anyite tui ahĩmbĩria, njĩre atĩrĩrĩ, it shall be well. I needed an embrace. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ndekĩrĩte gathimũ gakwa nĩ karĩ nyĩmbo, ndekĩrĩte nyĩmbo ũrĩa wĩkĩraga tu nyũmba cinage one song, na nĩ rwa size 8 rũrainaga atĩ hata kuacha hata something like nĩwaruona rwĩmbo rwakinyĩrire hĩndĩ ĩyo ndĩrenda Mwathani atĩrĩrĩ, niĩ ndira understand what is happening. Mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjirie, andũ othe nĩ manjũrĩire, nginya family itũ magĩikara kando. In fact, tũronanire na tũracokanĩrwo wega biũ na family itũ after 7 years. Rĩmwe Ngai no agũ separate nĩ tondũ wa mũbango wake tu agũthondeke. There is that time of process. Ngai no nginya agũ separate akorwo nĩ enda gũgũtua kĩndũ. But that time harĩ hĩndĩ ikinyaga ũkaigua atĩrĩrĩ, God, this is hii haieleweki. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩrĩra ngũmĩte kũu thĩ, rwĩmbo rũu rwanjire atĩ kwanza winaga atĩrĩrĩ, ninakuona vizuri, uko kwa nyumba peke yako na kila kitu ilienda mlama. Rwĩmbo rũu ndio rugĩte na unatamani kuchukua ki ati ujitie kitanzi, but God is saying, I will never leave you nor forsake you. Those words ndaiguire tarĩ Mwathani woka ani embrace. Rĩu rĩ, Ngai a encourageaga mũndũ in his own way. Ahota mũndũ ahota kũhũra thimũ akwĩre o kĩũndũ. Rĩmwe ndanekora ningĩ another time mũndũ ũngĩ akahũrĩra thimũ, ndanathiĩ media cigana ũna, mũndũ ũngĩ akahũrĩra thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ, Joyce, Ndakũhũrĩra thimũ ngwĩra atĩrĩrĩ, rũgano rũu woheanaga rĩ, ndũgatige kũheana, tondũ niĩ wahoire ngĩhonoka na nĩ ndũrĩtie. Ndakwĩra ndaiguĩte rĩu ndikũhota kwaria ũhoro ũcio rĩngĩ. Anjĩra, ahũrire thimũ akĩnjĩra, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro ũcio ĩ, tondũ nĩ ndahonoka, wahoeire mũthenya ũmwe warĩ media-inĩ na ngĩhonoka na nĩ ndũrĩtie Mwathani, na ndagire kũhũrĩra namba ĩyo rĩngĩ ĩkĩaga kũingĩra. God came through that time. So Ngai nĩ okaga na akarĩria mũndũ. Atĩrĩrĩ, hena mũndũ hihi mũthuri wake ndakĩũragĩte, ndakuĩte, no nĩ aragerera werũ fulani, werũ ũcio ũkamũhanĩra tarĩ gĩkuũ, nĩ tondũ mũndũ nĩ akinyaga hau. Kana ũngĩ nake nĩ marũaga na mũthuri wake, kana nĩ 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 hakinyaga handũ andũ meranage na nĩ ndĩkũraga, na kana gũkagĩa na violence cia nyũmba, ĩ haro cia nyũmba thĩinĩ ingĩtũma wone atĩ mũndũ ũyũ mũthenya ũmwe nĩ arĩoya maguta na njitĩrĩrie na tũhĩe, kana mũndũ hihi ũcũthagĩrĩrio ũguo akona ithuĩ tũkarigia harĩa hakũragana. Mũndũ hihi ũragerera kĩũndũ ta kĩu rĩ, ũngĩmũtara atĩa o rĩu tene? Rĩu Kana rĩngĩ rĩ. Nake onaga o toguo mũthuri waku akirire, ndararia, ndarera mũndũ ũndũ, ndarauga ũndũ, na ndũmenyaga nĩ kĩendaga. Njugaga atĩrĩrĩ, Kezia, mũndũ rũgano rũu ngĩheana, njugaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ndekire mwega, rũmĩrĩra guo. Ũndũ ũrĩa itekire ũrĩa kwagĩrĩire, ndũkarũmĩrĩre gacĩra kau, tondũ korwo nĩ ndamenyete maũndũ, korwo nĩ ndarĩ na knowledge ta rĩu we ndĩrakwĩra, tondũ we nĩ ũraigua mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwĩciria nĩ ndandireire gũcaria ũteithio wa mũthuri ũyũ, tondũ wiki ya mbere ĩgĩthira, mũthuri ndararia. Wiki ya kerĩ ĩgĩthira, mũthuri ndararia. The third week nĩguo ndaugire atĩrĩrĩ, in fact ndaugĩte that Sunday ndathi kanitha Monday ngaroka kwĩ mũhunjia ũrĩa watũriricire, thiĩ ndĩmwĩre gwakwa ti kwega, mũthuri ndararia. But nĩwona, for 3 weeks I stayed there believing that one day nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekwaria. Ũngĩona mũndũ nĩ anjia gũkira na ti mũtugo wake wa gũkira, ndũgeterere, caria ũteithio, tondũ maybe nĩ harĩ mũrata maragia nake, mũcarĩrie mũrata, kana ũthiĩ kwĩ mũhunjia, kana you see, caria mũndũ ũrĩa wĩ close na mũndũ ũcio, tondũ andũ nĩ makĩrĩ arata. Ndũgeterere. Na angĩkorwo mũndũ nĩ ugaga niĩ mũthenya ũmwe nĩ ndĩkũraga, ndũgeterere kũragĩrwo nyũmba ĩyo. Ta uma tene mũcotage maũndũ macio wĩ nja, tondũ korwo nĩ ndonete any sign, ndakwĩra ndiarotete, ndionete anything. I never expected tũgũkinya hau, but korwo nĩ ndonete, nĩ ndaiguĩte something like ũrĩa ndĩraria mũthenya wa mũthĩ, those 3 weeks ciarĩ nyingĩ mũno cia gũikara na mũndũ mũtararanĩria nake. Na reke nyambe njĩre mwĩroreri atũhũrĩre thimũ. Namba itũ ya thimũ ĩ hau gĩcicio-inĩ. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda gũtũria kana kũria mũtungatĩri, nĩ agũtũcokeria kĩũria kĩu ndagĩka itarĩ kũraihu. Koguo korwo ũgĩtũhũrĩra thimũ. Arabu rĩ, andũ harĩ andũ angĩ nao magĩaga maũndũ magekĩrĩra, caria mũndũ wa kwaria nake. Especially men nĩ marĩ that problem, they don't share. Waga gũcia ũndũ ũcio kũrĩaga na thĩiniĩ, nona nĩ ũndũ wa gũkira, ndararia na mũndũ, maũndũ marĩa bangire gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩ atĩa ekũbangaga. Please, rĩrĩa ũragĩra maũndũ macio, onokorwo nĩ marũni wĩ namo, tafadhali, njugaga atĩrĩrĩ, Kezia, onakorwo nĩ ũroka gũtahwo rĩ, reke ũke ũtahwo, motahe kĩrĩa gĩothe mekwenda. Ciaga kũigana rĩ, mamuoe. Matinakuna moko. Ehe, mamuoe, mamwĩkĩre, mamũtware kĩrĩa wabici ciao kana kana store. Merĩ harĩ. Ii, merĩ harĩ nĩ makamũhingũrĩra and you can still start again, tondũ ona mũtĩ wate mũno wĩkaga atĩa? No ũthundũkaga No rĩngĩ. Ũthundũkaga rĩngĩ. Ti kuga atĩ tondũ atĩ nĩ watahwo, ngari nĩ ciathiĩ, nyũmba nĩ yathiĩ, nĩ wakua. No moko wĩnamo, there is God in heaven of another time, another chance. Hello, hello. Hello. Ĩ, ũhoro waku? Mwega biũ. Mwangi, kwerwo atĩa? Kwega biũ. Nĩ ũrathikĩrĩria rũgano rũrĩa tũraheo nĩ mũtungatĩri? Ĩĩ, nĩ ndĩrarũigua. Ũkwenda kũria kĩũria kĩrĩkũ? Ĩĩ, nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩamakia rĩ, mũtumia ũcio ndaigua na ngoro ngoro ĩna hinya mũno, na ngauga Ngai no ũkũmuonekanĩra. Nĩagereire rũritũ, no ha maũndũ harĩ maũndũ mothe Ngai nĩ mwega. Amen. Nĩngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ, rĩu ciana rĩ, kana nĩ aciĩtĩire mũtari, okorwo ta rĩu kana kake ndaiguire gatiĩkire wega form four nĩ ũndũ wa gũkorwo kena kĩmako. Kĩmako, nĩ ageteire mũndũ rĩngĩ amatare kana A amahe counselor. support? Okay, nĩ sawa sawa. Ĩĩ, thengiũ. Thengiũ mũno. Hello. Na Hello. Madam. Hello. Halo. Ĩ, ũhoro waku? Tam? Tũraranĩria na ũ? Eh? Tũraria na ũ? Mani, uko ni Kameme. Eh, ni Kameme. Oiga atĩrĩrĩ. Hello. Ngwĩciria thimũ yake tũtiramĩigua wega na nĩ ndĩreterera ũhũrĩre thimũ ũrie mũtumia ũyũ kĩũrio kĩrĩa ũngĩenda kũmũria, na angĩkorwo hihi nĩ ũragerera ũndũ ta ũcio, nĩ wega tũmenye na nĩ wega nĩ ũgũteithĩka na nĩ ũkwarĩrio. Nĩ tũgũgwethera andũ mangĩkwarĩria, ona ithuĩ ene no tũkwarĩrie na no tũkorwo tũkĩoya namba yaku nĩgetha ndũgũtikanagie ũndũ ta ũcio ũngĩhanĩka rĩngĩ. We ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico, ũkaigua atĩ rĩu niĩ harĩa nginyĩte ndĩrabatara o mũndũ wa kũnjarĩria, ndĩrabatara o mũndũ wa kũhĩmbĩria. We nawe ũrakinya handũ ũkaigua atĩ nĩ ngwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩragerera, kana meciria maku mathiũrũrũka ũrona wega no wĩrutire muoyo, nĩ wega mũno kwaranĩria na mũndũ, nĩ wega mũno mũgaikara thĩ ũkagayana thĩna ũcio wĩnaguo. Na mũthũngũ oigire a problem shared, shared is a problem half solved. Solved. Yes. Yes, na thĩna ũcio wahota kwaga gũkorwo ndũnasolvwo wĩ wothe, no hena mũndũ wa gũteithia kĩmeciria. Hello, hello, hello. Hello. Yes, ũhoro waku? Mwega biũ. Ĩ, tũraria na ũ? Marĩ na Saimo wa Murang'a. Ĩ, Saimo. Ĩĩ. Nĩ wathikĩrĩria rũgano? Ĩ, ndagũthikĩrĩria rũgano rũu. Ĩ, ehe, ũkwenda kũria atĩa? Ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ mũtumia ũcio. Ndaigua ararĩria athuri atumia atheri. Ĩ. What is her advice towards men arĩa mangĩkorwo mena meciria moru ũguo igũrũ rĩa family ciao? Nĩguo. Ĩ, tondũ rĩrĩ, athuri nĩ aingĩ meciragia tarĩu mũthuri ũcio arauga akoretwo akirĩte, ndaragia. Ndaragia na mũndũ. Ndaragia na mũndũ. What is her advice towards men nĩgetha kĩũndũ kĩu makorwo makirĩrĩrie thĩinĩ wa ngoro ciao matekwaria rĩ, gĩtika lead to that action? Okay. Yes. Thank you very much. Thank you. Haya, na no aigua nĩ aruta point njega mũno. Yes. Nĩ tondũ Yes. Hello. Hello. Hello, tũraria na ũ? Yes. Hello. Okay. Na oria kĩũria kĩega mũno, oria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ waku okire mathĩna mamũgĩtĩra hinya, akĩigua atĩ rĩu niĩ harĩa nginyĩte gũtirĩ mũndũ ngũhe thĩna wakwa, ũrĩa ndona wega nĩ njũrage niĩ na mũtumia wakwa, twĩyũrage ithuothe na ciana ciakwa, tũkue twehere, tweherere thĩna ũyũ. Na agĩthiĩ mute wiki 3. Yes. Ndaragia na mũndũ. No. Wamũria ndaracokia kĩũria, gũtirĩ kĩũria aroria, akirĩte ki. Na athuri aingĩ nĩ mageragĩra maũndũ macio. Yes. Nĩ tondũ mũthuri nĩ aretigĩra kũria kĩũria ndagacambe, kana andũ matikonete atarĩ na kĩo, kana andũ matikamwĩcirie rĩu ũyũ nake nĩ kĩ, kana andũ matikamũtheke. Andũ aingĩ nĩ arĩa mathiaga mute kana magakira. Mũndũ ũcio ndararia, ndarauga ũndũ. Ũkwenda kũmera atĩa? Ndĩmeraga atĩrĩrĩ, nĩ ngoragwo nĩ thiaga masemina rĩngĩ couples ũguo, na njĩraga athuri atĩrĩrĩ, angĩkorwo gũshare ũndũ ũcio ũragerera na mũthuri ũngĩ ũgũgũtua mũndũ mũkarĩ, ĩyo wĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũcio nĩ ta mũndũ mũka nĩ ũrĩa aragia. Ona kaba magwĩtage mũndũ mũka, mũndũrũme mũndũ mũka, no ndũgakue wĩ mũndũrũme, you see? Yes. Wĩna thuti ciaku wĩitĩte hana tai na nĩ gũkua ũrakua. Why die? Why can't you open up? Yes. Nĩ njugaga atĩrĩrĩ, kama ni mbaya ni ba Ni mbaya. Ni mbaya. Caria mũrata cianake, onokorwo ndegũgũteithia, taria nake ũguo tauga have we solved, akorwo nĩ wacia ũhoro ũcio. Arũme na twakorwo tauga most men do not share, they don't open up. Please, men, mũtigũtuĩka atumia nĩ tondũ wa kũcia maũndũ manyu. Yes. Akorwo hena ũndũ ũrahĩtũkĩra ma, please caria mũndũ maria nake, tondũ rĩu rĩ, mũthuri ũcio akuire ndũ seriously. Mũndũ ũyũ arĩ na vision, mũndũ ũyũ arĩ na mũtũrĩre, arĩ na destiny nene. Look at what he did. Harĩ na andũ mamũrorete igũrũ arĩ mwarimũ, harĩ na andũ mamũrorete igũrũ arĩ mũhunjia, twĩ hau ciana, ciana ci hau. Look at where he left us. Yes. My son akinyire handũ akĩnjũria atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe, where is that God, Ngai ũcio wa baba, Ngai ũcio rĩ ekũ? In fact, there is a time augĩte there is no God. Kana gaka nĩ gekirwo counseling? Yes. No rĩu hĩndĩ ĩyo kwanza ndakũra athomire 5 years in secondary na athomagĩra Pumwani. Ngĩmũcenjia nĩ ũrĩa gũthũkire kũrĩa maũndũ marĩa areka, ngamuoya ngamũtwara counseling, agoka akagĩra kidogo, arĩkĩirie Murang'a. But today nĩ okay iti arabu no menya rĩu maũndũ macio rĩ, healing is a process, na o mũndũ amĩmeragia, ithiaga o kahora kahora. Kũrĩ mameragia ndawa na ihenya. Nao nona ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio atumire nginya mwanake ta ũcio, tiga nĩ Ngai kũigua tha atĩ mwanake ũcio mũthenya ũngĩ aranjĩre, "Mami, nĩ ndĩrahonokire." Anjĩrĩte there is no God, tondũ ararigwo atĩrĩ, Ngai ũcio wa baba witũ rĩ, where was he? Anjĩrĩria Ngai arĩ kũ rĩrĩa baba eciragia maũndũ macio anegete kũrũgamia nĩkĩ? And he was a man of God. Please men, tafuta mtu, fungua moyo wako, ongea na yeye. Tondũ angĩ marakua ti tondũ wa kĩndũ harĩ rũni rũrĩa twarĩ naruo, my dear, rũtirĩ ona rũtiakinyĩte magana okay, rũrĩa rwarĩ 500, no twarĩhĩte 100,000 rĩa kĩndũ. Na imagine njĩrĩgĩte gũthiĩ handũ hangĩ, just a prayer center somewhere, niĩ ngĩshare tu testimony. Another man of God akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Pastor, nĩ weka wega mũno nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro ũcio, tondũ niĩ ndĩna rũni rwa 600 million." Can you imagine 600 million? No ndarĩ areciria kwĩyũraga. Kĩrĩa kĩramũthumbũra rĩ, nĩ pressure nĩ ĩhaicĩte, but tutiakinyĩtie ona 500,000, and this man is dying nĩ ũndũ wa kĩndũ hatarĩ. Tũngĩarĩkirie runi rũu na maybe ona I don't know wakua nĩ ũndũ wa kĩ. Wow, thank you. Ngwĩciria tũgũtigire tũgũtirihĩra hau nĩ ũndũ wa mahinda, no nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe. Ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ta kau gakũhinyĩrĩirie mũno, angĩkorwo wĩna kaũndũ ta kau ũraigua atĩ nĩ ũrabatara kũgayana na mũndũ, angĩkorwo wĩna kaũndũ ta kau ũraigua atĩ niĩ nĩ ngwenda mũndũ ingĩaria nake na nĩgetha tũcire maũndũ maya, hena mwanake mũnini mũno wĩrĩga kũhũrĩra thimũ last week akĩnjĩra atĩ mũthenya wa Valentine baba wao okire na mũtumia ũngĩ kwĩ nyina nyũmba. Wanyita atĩ rĩu mwanake ũcio njĩraga nĩ wa thukuru, anjĩra, "Niĩ Kezia ona ndĩna na gũkũ bara tondũ no kũrĩra ndĩrarĩra tondũ mokire na mũtumia ũngĩ mahũra mami." Wanyita hena tũmaũndũ tũingĩ tũingĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere mĩciĩ-inĩ na ona nja ya mĩciĩ, tũmaũndũ tũu tũratũma andũ merute muoyo ũguo mũthuri waku erutire muoyo. Na koguo maũndũ macio nĩ marabatara kwario, andũ nĩ marabatara ũgĩe na mũndũ ũngĩshare nake gathĩna kau. Na mũthenya wa Sunday ndoka nĩ ngaheana namba ya thimũ. Ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ta kau ũragerera, ũrarigwo ũngĩgayana na ũrarigwo no ingĩra kaũndũ gaka, mũthenya wa Sunday ũgatigĩrĩra wĩ mĩtambo-inĩ, nĩ tondũ nĩ ngaheana namba ĩrĩa ũngĩhũra waranĩrie na niĩ, na nĩgetha tũgerie kuona nũ ũcio tũngĩta, nũ ũcio tũngĩaria nake, kana niĩ mwene no hote gũkwĩra o kaũndũ ũtaneruta muoyo rĩ. Ũtanamba gwĩciria kwĩruta muoyo rĩ, wambe ũhũrĩre thimũ Kabisa. Wambe warie na niĩ kana nguonie nũ ũngĩaranĩria nake. Nĩ ngarora nyone cira ũyũ ng'ania no aũhote, ũndũ ũyũ ng'ania no aũhote, no tũhote kwaria na ng'ania, na nĩ ngagũteithia mũno. Ũtanamba gwĩciria kwĩruta muoyo, ũkamba kwaranĩria na ithuĩ. Thank you mũno. Ngai wa muoyo akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ĩ, tũhe namba. Reke nguhe namba. Nĩ ndaugire nĩ ngorwo na mĩcemanio ya ladies every second Saturday of every month, Ngara Shalom Grace Church. Namba yakwa ũngĩenda kũnyita nĩ 0721 447 158, 0721 447 158. Na ngwĩre testimony twaheana namba the last time, andũ arĩa mahũrire nĩ aingĩ mũno. Hena andũ aingĩ mũno hoire thimũ-inĩ makahonoka. There is a couple of mũthuri wahũrire thimũ kuma South Africa akĩnjĩra, "Woman of God, mũciĩ wakwa nĩ wahona ũmũthĩ." Imagine. So there are so many people ma ngoretwo ngĩaria nao. Amwe nĩ athuri, mũthuri aka open up na tukaria nake. So ũngĩenda kũnginyĩra, tafadhali piga simu. Oguo Asante. wauga, aria na mũndũ. Don't keep quiet. Don't die. Yes. Thank You have a you. destiny. God Thank bless you. Wow.